he bara ndirona online thiku ici cia ati ciana cia aini a tene na aini a riu ati makauga nyimbo cia ciari ao citige kuinwo. Why? Ciatiga kuinwo na citiariganira seriously tugicire ima. Ciatiga kuinwo ri na citiariganira. Some of these songs ona tuthiaga guci watch YouTube cia the original YouTubes tondu ni tuigua rwainwo ni mundu ukarigo aya ru rwari rwau ugathi kurora na iga promote rwimbo ru. So in fact aini aya matangeina aini aya riu matangeina nyimbo icio they will be forgotten tondu nio meho na nio tuthikagiriria. So in fact in one way or the other they promote nyimbo cianyu gai aini matikire bara nyingi. So ruanga kuinwo ri ni rwariganira. Arafu ri aya nio meho acio nio mariho ona cia meho ri no ikainwo ni angi magakoho. Tuacheni vita mingi ningi no na andu aya mainaga I believe mainagira muingi nigetha cikaiguagwo ni muingi. So ni iture ciguagwo ni njiarwa na njiarwa ciaga kuiguo oguo ri cikaiguo ni ciana iria iguciarwo ri tukenda cimenye nyimbo icio na itikaigua na aria magako makicina hindi iyo. But if you tell them mathematically they will be forgotten. Ni tigwo bara yo ti bara njega. Like today nyonire mundu tawaitha kage perform ni epukire nyimbo cia andu muno. He was performing in Jabine ni epukire nyimbo cia andu muno. We want to be entertained. Ni anio mekuo ni mangeina ona ciao no ikainwo. Hiyo nayo iishe bana.